Uthie nginya ngiri ĩmwe Mutamburuko marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kuma Kĩrĩnyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mutamburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Tha ithatũ cia ũtukũ ithuĩ tũkoragwo gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na ithuĩ tũtaraga mathaa maya nĩ kuga nĩ tha ithatũ cia ũtukũ tarĩki 21 mweri wa Dithemba mweri wa Mambura mwaka wa 2023 tũtigarĩtie o thikũ nini mũrũ wa mũndũ akorwo agĩciarwo tarĩki 25 wagĩtinda atĩa na Dithemba yaku ĩhana atĩa. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mũtamburuko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmenyithie marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra na ngehoka nĩ watindia wega. No mbere ya twambĩrĩirie reke twambe tũmenye nĩ marĩkũ tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mũtamburuko-inĩ witũ wa mohoro. Ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra kũnyihio kwa mathomo marĩa arutwo a CBC mathomaga nĩguo kũmanyihĩria mũrigo. Gĩcunjĩ kĩa 7% kĩa mathibitarĩ no kĩo gĩkinyanĩirie motungata marĩa mothe mũrwaru angĩbatara ategũtũmwo thibitarĩ-inĩ ĩngĩ. Andũ nĩ maramenya twĩnja koguo nĩ marageria kũbuata sheria ũrĩa yagĩrĩire. Rũhonge rwa borithi na NTSA kwambĩka mũngũrũrio wa ngari iria ciroina watho wa barabara nĩguo gũthaitĩra mĩtino ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Na thirikari ya Kenya na Saudi Arabia kwarĩra mĩtaratara na nĩguo kũgitĩra mĩnyamarĩko ĩrĩa Kenya arĩa marutaga wĩra bũrũri-inĩ ũcio matũngagio makĩria arĩa marutaga mawĩra ma nyũmba. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathĩrĩri na njĩra ciĩko etagwo Nyambura mwarĩ wa Mũca na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na no ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph. Tũkorwo tũkĩaranĩria wega tũgĩthiaga na mbere na gũkũmenyithia marĩa twatinda tũkĩmatha. Tũkĩambĩrĩria tũkwambia na cia gĩthomo na kũrĩa Ministry ya gĩthomo rĩu nĩ ĩrutĩte mwerekera kũrĩ mathukuru ũkoniĩ kũnyihanyihio kwa namba ya mathomo thĩinĩ wa mũtaratara wa CBC. Ikinya rĩrĩ nĩ kũrũmĩrĩra mendekithia ma kamĩtĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo na kũrĩa kamĩtĩ ĩno rĩu yendekithĩtie kũnyihanyihio kwa mathomo na nĩguo kũhũthĩria arutwo mũrigo na nĩ kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ aciari oro ũndũ ũmwe na arutani. Ngina wa Ndurwa no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thutha wa gũthũrima mogarũrũku ngũrani mathomo-inĩ ma arutwo a CBC, Ministry ya gĩthomo ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa gũthũrima mĩtaratara ya gĩthomo KICD nĩ maheanĩte mũtaratara wa mathomo
uria uranyihiria arutwo murigo wa mathomo kuringana na mendekithia ma kamiti iria ikoretwo ikimurika mogaruruku sekta-ini ino. Very briefly, Riu arutwo a PP1 na PP2 matirĩthomaga makiria ya lesson 25 hari o kiumia, na riu marithomaga lesson 5 cia mathomo makoniĩ thiomi, lesson 5 cia mathabu, 6 cia mathomo makoniĩ mĩcoro, 5 cia mathomo makoniĩ maria maturigicĩirie, lesson 3 cia mathomo makoniĩ dini, na lesson 1 ya PPI. Arutwo a irathi cia thĩ thukuru-inĩ cia mũthingi kuma grade ya mbere kinyagia ya gatatũ manyihiirio lesson kuma 35 kinyagia 31 mathomo maria mahutĩtio arĩ hamwe na mathomo makoniĩ ũtheru na mĩrĩre mĩega maria maturanĩirwo ithomo-inĩ rĩmwe rĩa maũndũ maria maturigicĩirie, arutwo makinyihĩrio lesson kuma 7 kinyagia 4 o kiumia. Mathomo ma art riu maturanĩirwo thĩinĩ wa ithoma rĩmwe rĩa art and craft, nyĩmbo na PE, arutwo makinyihĩrio lesson kuma 8 kinyagia 7 o kiumia. Arutwo a grade ya 4, 5 na 6 manyihĩirio lesson 5 kuma 40 kinyagia 35 o kiumia. Mathomo ma agriculture na home science riu magituranirwo gutuika agriculture and nutrition, arutwo makinyihirio lesson kuma 5 nginyagia 4 o kiumia. Mathomo ma art riu maturanirwo na gutuika art and craft, mathomo ma nyĩmbo na PE, arutwo makinyihirio lesson kuma 10 nginyagia 7 o kiumia. Mathomo thukuru-inĩ cia JSS manyihĩtio kuma 14 nginyagia 9, arutwo magĩtanywo gũthoma mathomo maya mothe hatarĩ gũcagũra. Rĩrĩ lesson inyihĩtio kuma 45 nginyagia 40 harĩ o kiumia. Mathomo ma integrated science na health education maturanĩirwo na gũtuĩka integrated science, arutwo riu magithoma lesson 5 o kiumia. Mathomo ma social studies na life skills maturanĩirwo na gũtuĩka social studies, arutwo makigaĩrwo lesson 4 o kiumia. Mathomo ma PE, art, sports, visual arts maturanĩirwo na gũtuĩka creative art and sports, arutwo makigaĩrwo lesson 5 o kiumia. Mathomo ma agriculture na home science riu maturanĩirwo na gũtuĩka agriculture and nutrition, arutwo makigaĩrwo lesson 4 o kiumia. Mathomo ma pre-technical, computer na business maturanĩirwo na gũtuĩka pre-technical studies, arutwo makiheo lesson 4 o kiumia. Arutani othe nĩ matanyĩtwo gũkamũkĩra mũtaratara ũyũ wona thukuru cia hingũrwo term ya mbere mwaka ũkĩte, na oho KICD nĩ tanyĩtwo gũkaheana mwerekera wa mathomo thukuru-inĩ cia senior secondary mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo. Aya, ndegio Ngina wa Wandĩrwo, na ndiũĩ woni waku we mũciari kana we wĩna mũrutwo thukuru wegemaine na kũnyihanyihio kwa mathomo mau ma CBC, na hihi woni waku wegemaine na mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere twambe tũhutie ũteti na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ augĩte ndekũhe thirikari ya William Ruto kahinda ga gũthiĩ na mbere na gũthagathagia thirikari cia matũra, nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbunge ya bũrũri harĩ gũthondeka mawatho marĩa megũkorwo magĩthigitha wathanĩre wa thirikari cia matũra. Woni ũyũ wa Raila Odinga kana ũguo ũyũ wa Raila Odinga nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ũrĩa wĩkaine ta Opiyo Wandayi, na ũrĩa cakaĩte nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca cia county gwata mbeca cia ciama cia kĩũteti. Maya mothe mũng'ethanĩro ũrauga atĩ mareyumĩria nao nĩ kumana na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa irorĩra mahoro-inĩ ma ungumania thĩinĩ wa wabici cia thirikari. Examination is a mess completely. Infrastructure is a mess. The oil deal, a mess. You can go on and on and on. Messes that Mr. Ruto has committed. We have said that this country is not on sale. This country is not for auction. Kenyans deserve better. And therefore we want to caution
we want to caution whoever is responsible for the national treasury that this money belongs to the people. It does not belong to Ruto. It does not belong to Njuguna Ndungu. This is the people's money. And therefore your work is to disperse it to our counties so that they can undertake development projects. Kenya is a multi-party democracy. We have seen a very, very disturbing trend in the recent past that even money which is earmarked for political parties is now not forthcoming. The Ruto regime has declared war on political parties by denying political parties the money that is due to them. You don't raise the levels of taxes. You don't raise the levels of taxes. In fact, you reduce the levels of taxes. And you don't introduce new taxes. What you do, you expand the tax base. You expand the tax base and you seal all the loopholes for corruption. Tugithie na mbere hari uheani wa motungata ma ugima wa mwiri guku bururi-ini riu no gicunje kia 7 hari 100 gia thibitari iria ciri na uhoti wa gukorwo makiheana motungata ma ugima wa mwiri na maria marabatarania hatari gutumwo thibitari ungi. Undu uyu riu yumiritie ri ministry ya ugima wa mwiri yugite ati mibango makiria ni irabatarania kwarirwo horo undu umwe na kigina gia kuigana niguo kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kona ciothe cia bururi wa Kenya. Uũ ni kuringana na riboti ya ndari cia thiini wa mathibitari guku bururi-ini na iria irekereirio na kurugurio umuthi ikionania mahoro maria mariho thiini wa ukinyaniria utungata wa ugima wa mwiri kuri muingi wa bururi wa Kenya. Niguo gukinyaniria mubango mweru wa motungata ma urigitani, thirikari ikoretwo ikiarira mibango etiganite na maafitha kuma ministry ya ugima wa mwiri makoretwo magicera mathibitari-ini matiganite na itanya ria kurora ukinyaniru wamo hari uheani wa motungata kuri muingi. Na umuthi riboti ya ndari igie mathibitari guku bururi-ini ya rugurio igongona riria rigutongoragio ni minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha. No na thengia wa thibitari nyingi iria irikuo, riboti ino yonanitie no gicunje kia 7 gia thibitari iria iri na uhoti wa kuheana motungata maria marabatarania kuri muingi wa bururi. Na Kumicha akiuga riboti ino ni gukorwo igiteithia hari gukurana mathenya maingi maria mariho. Many Kenyans have been asking why we had to go to the extent of changing the law. But today the data has exonerated the ministry that of all the facilities in this country, only 7% are ready to provide services, and that only 6% of the tracer pharmaceutical services are available in facilities. Thibitari 14,366 nicio ciatanyitwo gukinyirwo hari unganio uyu wa ndari, no thibitari makiria nicio ciakinyirirwo iria ni thibitari 14,883 na thibitari 12,384 niciaigaga riboti ciao ciĩgiĩ urigitani mutambo-ini. Thibitari 736 ari iria itaigite riboti ciothe, nacio thibitari 1,560 niciahingite hindi ya mihang'o ino, nacio ingi 203 ikigiria maabithaya a ungania wa ndari kuingira thibitari-ini ciao. Agikindira bata wa ukinyaniru wa mathibitari maria maraheana motungata ma ugima wa mwiri. Na Kumicha ni athite mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni oro undu umwe na murugamiriri munene wa kanjo ya KMPDC gutigirira thibitari ici 203 ni ciathurimwo ukinyaniru wacio. Muthoni akiongerera ati ikuo nyingi cikoretwo ikiumana na andu kurigitwo mirimu iria matarwarite. The two of you are hereby directed to ensure that those facilities that locked us out are inspected with immediate effect. And for those that closed strategically so that not to be inspected are equally inspected so that we know what is it that they are hiding. The mortality rate in this country, much of it is caused by misdiagnosis.
Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amothĩ akiuga thibitarĩ nyingĩ cia thirikari nĩ irabatara kũgacĩrithio makĩria, kuona riboti ĩno yonanĩtie motungata maingĩ ma thibitarĩ cia level 3 na level 4 mũingĩ ũmonaga thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kana iria irĩ rungu rwa makanitha. Akiuga no gũkoretwo na ũnyihu wa arigitani. As much as we are trying to deliver UHC through primary healthcare approach, we still have huge gaps in level 2, level 3, and a bit of level 4 facilities. And therefore, even as we commence this journey, if we don't address these gaps, then it will be a mirage to achieve UHC. Na ciĩgiĩ thibitarĩ iria ikoretwo itegũtũmĩrwo mbeca nĩ NHIF thutha wa kũrigita mũingĩ, na kumichaugĩte kuma mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ, ciringi birioni 3 nĩ igũkorwo ikirekererio nĩguo kũrĩha mathibitarĩ maya nĩguo mũingĩ ndũkage motungata. That by the end of this year, that is by 30th of December, a total of 3 billion Kenya shillings is going to be paid out to all the facilities. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muirore. Riboti iyo ya Wangui Muirore wa Kameme TV ni gũtũtwara thĩinĩ wa ikĩreka rĩa mbere mũno makĩria rĩa gũikĩria thĩinĩ wa Mutamburuko Wa Mohoro, na ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere ũkĩaranagĩria naniĩ njĩra citũ cia kwaranĩria Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. Reke twambe tũikĩrie, ndĩracokereria. Season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha
tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kiria gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande gĩake ũkarirĩra ho na ũndũ kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaiga njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte nĩguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa no tũtwaranĩte wega thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyitanagĩra hamwe na niĩ horo ũndũ ũmwe na we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa ngari na iria cirauna mawatho ma barabara thĩinĩ wa barabara nene kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũno makĩria maramũrĩka ngari cia ũkui wa mũingĩ na iria cirakua andũ makĩinũka icagi-inĩ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Kirithimathi. Maabitha aya mararora kana hihi ngari ici nĩ cikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũkua mũingĩ, na maugĩte atĩ no megũkorwo ningĩ makĩmũrĩka ngari cia andũ kĩũmbe arĩa megũkorwo makĩoha thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ. Matereba nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ, makĩria matereba a ũkui wa mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi ya traffic Mary Wanjikũ Omari akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio wa ngari barabara-inĩ ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nanyuki. Kuma rĩrĩa tũranjirie mĩhang'o ĩno ya mũcako ũyũ nĩ tũhotete gũtwara igoti-inĩ kesi 407 na no tũgũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno to gũkwĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ, ona wathiĩ na kũu Eldoret, ona wathiĩ Migori, ona wathiĩ Embu, tũrĩ bũrũri wothe. We want to urge you to be very careful while driving. Make sure that you comply with all licensing requirements. Make sure that you don't drink and drive. As at yesterday, we had a total of 407 violations. These violations include motor vehicle, lack of motor vehicle inspection certificates. Most vehicles operate without road service license. Wanjikũ nĩ orĩtie mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ wahũra roboti kũrĩ maabitha borithi wona matereba magarara mawatho ma barabara. Ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩgũkorwo arĩ mĩingĩ barabara-inĩ, andũ makiumagara gũkũngũĩra thigũkũ nĩguo kũgitĩra mĩoyo. Turenda kũhoya athii ihinda rĩrĩ rĩa Christmas makorwo makĩrora mũno ũhoro wa usalama barabarani. Akorwo ngari nĩ ĩratwarithio ũru, mena ũhoti wa kwĩra ndereba amakue na njĩra njega, na akorwo hena borithi hakuhĩ no mere ndereba arũgamie ngari nĩgetha mahote kwĩra borithi. Thutha wa mũngũrũrio ũyũ kwambĩrĩria kiumia kĩhetũku, Wanjikũ oigĩte ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara nĩ icokete thĩ. Ningĩ na mũngũrũrio ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio barabara-inĩ nene ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ na matereba makĩũrio kũnyitanĩra na maabitha borithi arĩa maratwarithia mũngũrũrio ũyũ na mbere. Kuma rĩrĩa tũranjirie wĩra ũyũ tũtionete andũ marathiĩ bara iria matagĩrĩire kana contravening RSL. Andũ nĩ maramenya twĩnja, koguo nĩ marageria kũbuata sheria ũrĩa yagĩrĩire. Kuma mweri ũyũ wambĩrĩrie nĩ gũkoretwo na mĩtino ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtigĩte andũ amwe makuĩte na angĩ kũgurara ũru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Haya, na arĩa marakĩoha thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ, niĩ no ngwĩre thaa iria wauma nĩcio ciaku, ndũkanateng'erie ngari na ndũgatwarithie ngari ũnyuĩte. Ngĩthoma niĩ kĩrathi gĩa gũtwarithia ngari mwaka wa 1986 tweragwo wega we nowe wĩ sawa wĩ barabara-inĩ, acio angĩ othe matikoragwo me sawa.
Bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra ministry ya Labour rĩu no wambĩrĩirie ũthugudi na makambĩrĩria gũthugunda mawatho merũ ma kũramata na kũrũmbũiya a Kenya na arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma Saudi Arabia. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte na nĩguo kũgitĩra a Kenya aya aingĩ arĩa makoragwo magĩkora hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩnyarirĩka, kũherithĩka na rĩmwe aingĩ ao magakorwo magĩkuĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni. Rĩu thirikari ya Kenya na thirikari ya Saudia makiunanĩra njũng'wa kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na kũgathĩka mawatho merũ. Thutha wa ciĩko cia kũherithio kwa Kenya aingĩ arĩa maramatha mawĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kuongerereka na njĩra nene, rĩu thirikari ya Kenya na thirikari ya Saudi Arabia nĩ ciambĩrĩirie mũbango wa gũkinyia mũthia ciĩko ici. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka ministry ya Labour na rũhonge rwa wandĩkani thirikari-inĩ ya Saudi Arabia rwa Takamol Agency, mĩena yerĩ nĩ ĩranĩire wĩrutĩri wayo wa kũnyorotha mũtaratara wa gũtwara aruti a wĩra bũrũri-inĩ ũcio. We want to streamline the process of the migrant workers. We want to ensure that we identify the right cadre of workers, we ensure that we process them well, and we ensure even at the destination where they go in Saudi Arabia. Kũringana na Minister wa Labour Florence Bore, ihinda nĩ ikinywa aruti a wĩra kuma Kenya makĩria aruti a wĩra wa nyũmba gũkuagĩra kana kũherithĩkĩra bũrũri-inĩ ũcio gũkinya mũthia. We are able to follow them and know what they are going to do. We also get to know their terms of their contract, and this has been a joint venture done by the Ministry of Labour here and the Ministry of the Human Resources in Saudi Arabia. Arĩmi erĩ menini kuma thirikari ya kanja marũa makambuni 300 cia gũtwara aruti a wĩra nja ya bũrũri. Rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gũtwarithia na mbere ũndũ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra kambuni iria aruta wĩra ũyũ no iria njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. I'm very ready to even reduce that number from 500 to 100 recruitment agencies, just because we want the right persons to be able to recruit the right Kenyans. We will work together in putting Kenya on top when selecting, when actually accessing the planet as a household. We put Kenya as the number one preference. Kũringana na thirikari agents arĩa matakinyanĩirie kĩwatho nĩo gĩtũmi kĩnene kĩa Kenya kũherithĩkĩra bũrũri-inĩ ũcio, kuona matiganagĩria Kenya handũ ha gũthingatana nao na mĩikarĩre ĩrĩa makoragwo naguo bũrũri-inĩ ũcio. We want to protect our migrant worker right from Kenya here to Saudi Arabia, and that has been going on, and the fact that government has come in to work with Saudi Arabia is a sure way that we want to work well and ensure this process works well. I am sure, or we're sure, that there are ways that we can improve that. Okay, the numbers right now are good, but we're pretty certain that with few changes to the current model, we can increase the numbers by probably half. Kuona namba nene ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũmatha mawĩra ma moko, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gwĩkĩrĩra gũtwara Kenya arĩa marĩ na kothi ta cia ũndagĩtarĩ na ũrigitani gĩkundi kĩa mbere kĩa manathi arĩa nĩ manathi 2,500 gĩgĩtanywo gĩkinye bũrũri-inĩ ũcio mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Currently we have about 200,000 Kenyans working in Saudi Arabia, and in my recent visit last week I was able to get more opportunities. I was able to get 2,500 opportunities for our nurses, both the diploma graduates and the degree graduates in nursing. Waranĩria gatagatĩ ka thirikari ya Kenya na Saudi Arabia hamwe na nyitĩrĩra rũhonge-inĩ rũrũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 na mũthia ngirimiti ya ũigithanio ĩkĩranĩrwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV retũra ni Bataru wa Mwangi. No tukene muno Kenya arĩa marutaga wĩra nja matarĩ na gathĩna ona kamwe. Thirikari nayo nĩ yanĩrĩire kũrĩ na mbembe cia kũigana thĩinĩ wa makũmbĩ ma bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra magetha mega ma kĩmera kĩhĩtũku na nĩ wĩrutĩri wa arĩmi harĩ kũhũthĩra bataraitha ya thogora wa raithi. Minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mithika Linturi nĩwe ũheanĩte riboti ĩno hingo ya gũkũrithia bataraitha ĩngĩ ya raithi kũrĩ arĩmi a macani na kũrĩa makĩria ma arĩmi 650 matanyĩtwo nĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra bataraitha ĩno kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia twerekeire. Icera-inĩ rĩake gĩcukĩrwo-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa hĩndĩ ya kwamũkĩra tani 45,000 cia bataraitha ya arĩmi a macani ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 2.2.
45,000 metric tons of fertilizer to our farmers is what we are flagging off today. That translates to over 900,000 bags that we want our farmers to use to apply to their tea. Minister wa urimi Mithikari Nturi augite fataraitha ino ni guteithiriria hari ukuria wa macani o ndumwe na kwambatiria gikiro gia ciringi ya bururi kwitukira thoko cia kimabũrũri. As a result of the commitment that the government has made to continually support our farmers, and I want to thank the Kenya Tea Development Agency KTDA for really being there and making sure that whenever our tea farmers require fertilizer, then fertilizer is available. Ohori Nturi ni augite thirikari ni yareire mitaratara ya kurehe fertilizer makiria ya ukuria wa irio tugikinyiria mweri-ini wa keri mwaka twerekeire niguo kunyitirira ukuria wa irio na kuhurana na wagi wa irio cia kuigana. The fertilizer that the farmers are buying now is at 2,500. My continuous plea is for farmers to double the application of fertilizer in their farms, because there's correlation, or there's direct proportionate relationship between the amount of fertilizer applied and the amount of yield. Na kuona Kenya makoretwo mangetheirwo ni mathogora ma iguru ma irio, riu Nturi ni aheanite mwihoko ati ni kuri na mbembe cia kuigana guku bururi-ini, thirikari ikiandikithia ngunia milioni 90 cia mbembe makumbi-ini ma bodi ya irio nyumu, undu uria augite ni uninite wagagu wa wagi wa irio cia kuigana guku bururi-ini. President William Ruto has pronounced himself a number of times. His core business is to support production, is to subsidize production by way of ensuring that the costs of inputs are calmed down so that our farmers are able to access them cheaply and produce our food cheaply, produce tea cheaply. And I think he has kept this promise, and we will continue making sure this support goes to farmers, because at the end of the day, then farmers are able to realize that whatever we've been promising, we've been able to deliver. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Thank you Ndegwa ni undu wa riboti yo kuma kure mwena wa gĩcũa-inĩ kuria Mithikari Nturi egũgĩcerete muthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka ĩno ndĩrenda tũikĩrie oro rĩngĩ, na no wega nĩwe ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. Gĩtombe tũikĩrie rĩngĩ, nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu.
when a father's past is revealed. After his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, channel 163 on DSTV, GoTV, channel 3. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na gĩkundi kĩa mũico kĩa mbirarũ cia Kenya na iria cirateithagĩrĩria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa DRC Congo rungu rwa mbũtũ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ icokereirie gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiriha mĩhang'o yao ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo makorirwo makĩamũkĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege nĩ mũtongoria wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ Francis Ogora kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa thirikari ya DRC kwaga kwerũhia kandarathi ya mbirarũ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria gũcokia bũrũri ũcio kũigithia thayũ thĩinĩ wa icigo iria ciagwatĩirwo nĩ gĩkundi kĩregani kĩa M23 rĩu mbirarũ ici cia Kenya nĩ cirerahĩra gũkorwo cigĩcokia thayũ na gũtindĩka mũno makĩria M23 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Goma na kuma mwena ũcio na ningĩ marakorwo magĩka maũndũ maingĩ ma gũteithĩrĩria bũrũri ũcio gũkĩrĩ ũguo mbirarũ ici cia Kenya nĩ cigathĩrĩirio mũno kuona nĩcio ciarĩ mbirarũ cia mbere gũkinya kũu bũrũri-inĩ ũcio. November 2022. So all troops from the four contributing countries have deployed back to their countries. This was the last shock for KENCON, but we have the logistic element that is en route back to Kenya. So as you are aware, the mandate of ICRAF was to create an enabling environment for the peace process to be progressed. The success and gains made during your tour of duty in the mission reflects the professionalism, discipline, and dedication of our forces. I am aware of the challenges and complexities and uncertainties that you faced in the mission. However, through your dedication, resilience, and collaborative efforts with your colleagues from other countries, you demonstrated strength that comes with the unity of purpose. The ICRAF, being the first of its kind in the area, had challenges, but I'm happy to note that those challenges you were able to overcome to achieve your mission. Na tũgĩthiĩ na mbere kumana na wongerereku wa wĩici wa kahũa thĩinĩ wa ithĩi nyingĩ cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ rĩu thothaitĩ cia kahũa nĩ morĩtio makorwo magĩetha motungata ma ũgitĩri kuma kũrĩ maabithaa a ũgitĩri nĩguo kũgitĩra ithĩi ici. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa kũramata kahũa gũkũ bũrũri-inĩ rwa New KPCU Daniel Chemno na mĩario yake ĩgĩũka thutha wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũhinyĩrĩria ithĩi cia kahũa no nginyagia makorwo magĩtacũkia ikinya rĩrĩ. Wacege na ndeto makĩria.
Ciiko cia uici ithĩinĩ cia kahũa nĩ cionekanĩte gũkorwo ciongererekete ica ikuhĩ gĩthĩi gĩa kagũrũ gĩkĩhithũkĩrwo ciumia 2 hĩtũku na makĩria ma ciringi mirioni 2.5 cikĩiywo. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũramati wa kahũa New KPCU rũkĩendekithia ene ithĩi ici gũtacũkia makinya ma kwĩgitĩra. Ndecera wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Meru, mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya rũhonge rũrũ Daniel Chemno nĩ ahinyĩrĩirie ithĩi kwandĩka maabitha a ũgitĩri. At the beginning of the year, all cooperatives and where stores are need to be manned by armed police to thwart any attempt by people with malicious intentions to grab what they never sowed. Mĩario ya Chemno ĩgĩũka rĩrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩga kũria ithĩi na thathaiyati cia kahũa gũtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kũgitĩra ithĩi cia kahũa. Given such support the government has given, all farmers cooperative societies who are storing their coffee before they bring to New KPCU or to other places need to have the place secured by having police presence, armed police presence. Mũikarĩri gĩtĩ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Coffee Millers Meru Zablon Babu nĩ erĩga gũkuruhania rũhonge rwa New KPCU na wongerereku wa ciiko ici. Ndeto ĩrĩa Chemno areganĩte nayo akĩenda Babu acunge mũhera kĩng'ang'a-inĩ na kwaga ũguo atacũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Kwa hiyo maneno inaongewa ambayo inaongewa carelessly na watu ni kama hawajui vile mambo inaendelea, si ya kweli kabisa. We want to disassociate ourselves entirely by remarks made by one Mr. Mbabu that associated the theft of coffee to the coming of New KPCU. A demand letter has been given to the fellow to retract and apologize. And because it was captured by the media, the apology also must go through the media. Gũkĩrĩ ũguo, Mbabu nĩ etereire na kuga ndarakuruhania ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ wĩ wothe, no nĩ andũ aigana ũna kĩũmbe arorota akĩrwo makĩni ndekugũkwo mĩario yake. I'm not accusing every person with estate farm. Ni wachache wao. Ama ni wachache. Wengine wako sawa, hatuna shida na hawa kwa sababu bado wanatuletea kahawa tacharia, lakini sasa tunasema huyu jameni, huyu mtu anaweza kuwa naibia hawa awachane na hii kazi. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa New KPCU Timothy Mirugi augĩte namba ya wĩyandĩkithia na ũheani wa kĩgĩna gĩa Cherry Fund nĩ yongererekete na gũkinyĩria na rĩu nĩ maheanĩte ciringi birioni 1.9 kũrĩ arĩmi a kahũa. We have disbursed 1.9 billion as of today, and more still are being processed. More applications are being processed. So we're on track. There is no slow uptake now. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Mũmbi na mũrĩrĩ wa Kameme TV tahũra mbica mũkagũra ng'ombe mwĩta gĩkundi gĩa itũra rĩanyu na nĩgetha mũrĩe mambura-inĩ maya ma thigũkũ matigarĩtie thikũ 4. Ng'ombe ĩyo gacoke kaiywo ũtukũ na mũndũ agathiĩ gwĩteithia nayo, mwokĩra rũcinĩ inyuothe mũkarorana. Nikĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrahanĩkĩire aikari itũra rĩa Ngariabu gũkũ nĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ng'ombe maragũrĩte ya mbeca nyingĩ kũiywo, no nĩ harokire mũhonokia ta ũrĩa tũratarĩrio. Gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari a Ngariabu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu mothe-inĩ mao no mahote gũkenga amu mũthĩ wa ira mararĩ na kĩeha na kĩmako kuona matingĩrahotire gũkũngũĩra thigũkũ ta ũrĩa marabangĩte thutha wa ng'ombe iria maragũrĩte kũiywo ĩndĩ maheo ĩngĩ nĩ gavana Anne Waigũrũ. Mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Mwaniki augĩte makoretwo magĩcanga ciringi 200 o mũndũ harĩ mweri nĩguo magũranĩre ng'ombe ĩrĩa mathĩnjaga na magacoka kũgayana makarĩa hĩndĩ ya thigũkũ. Ũndũ kĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa gĩkundi nĩ gũkorwo tũkĩbũra mbeca o mũndũ magana make aĩrĩ. Tũna hope atĩ bĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwa thigũkũ nĩ tũkarĩa thigũkũ. Rĩu ũndũ ũrĩa tũkoragwo naguo ũngĩ nĩ wa gũkorwo nĩ twendaga kũgũranĩra matangi, nĩ tũthondekaga tũmano tũngĩ twa kĩmwĩkarĩre
ndiria twongea ngurubu. Coba wa thitha niwe mwandiki gikundi-inĩ gĩkĩ na ugĩte niwe wathire kũgũra ng'ombe mũthenya wa mwambĩrĩrio no agĩũkĩra arakora ndĩrĩ ho na hau marate mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ gũkũ nake Margaret Wambui ũrĩa nake no mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ akiuga andũ a bamĩrĩ yake marugĩte matigũka thigũkũ kuona gũtirĩ na nyama. Athire ngĩgũra ng'ombe ya 50,000 na kwa bahati mbaya ng'ombe ĩraninire only 4 days ĩraigua. Nĩtũracokire tũragĩikara mũthenya ũcio ng'ombe yairwo rũcinĩ kĩroko nĩtwamenyire bara ng'ombe yathĩnjĩrwo twathi tũgĩkora kweli nĩ ng'ombe itũ tondũ na mũkanda warĩ wa ng'ombe itũ. Niĩ ndĩ mugimbu mũno no nĩ ndaremirwe mũthenya ũcio kuga mbu tondũ nĩ ndagĩire kĩguoya ndageria kũbibinya thimũ mbũrĩre andũ nĩ ndaremirwe nona nĩkandarutagĩrwa roko nigetha mbũrĩre andũ ma mũrĩmo ũyũ thimũ. No thutha wa ndũmĩrĩri ĩno kũmemerekio nĩ ceceni ya Kameme TV na yakinyĩra gavana wa igũrũ atũmanĩra ikaria ya magũrĩrwo ng'ombe ĩngĩ kũgerera director ministry ya Jeda Doreen Mwangi. Thutha wa gavana kũigua maũndũ macio nĩ aratũtũmire kũndũ gũkũ aratwĩra tũke tũmacokerie gĩkeno kĩao tondu niwona mikarite ibinda riu riothe masangaga mbeca ketha makasiria Christmas alafu nake muiyoke amebereria gikeno kiu ni kaundu koru. Aikari a itura riri maugite ciiko cia wici wa mahiu ni ciongererekete na njira nene. Giaga kiruta ng'ombe 4 within this area ino itagwo ya Ngiriambu turaigwe bau ni rairwe yekathi igatuika roast inge kathi igatuika just within this area kibara ati distance nene no area eno ukona ng'ombe citũ no kairathi eci urogo ko ni mwingi muno ona waka wora ari gutandi tutaga kwa ni kaiye muno kawa ona ngoko no irathi no andu acu ni tũrecio woro wamo we maundu megwikwa tondu tukona mundu mwega wa kubota gututhoekera maundu acu magire tungikena muno tonete mundu ucio akiuga akithina guku barabara ni akiuga buri arekire. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Ngiriambu gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kiarie. Aya ito icio thiko ciao ni ndare na okorwo ni meguthinja mekuona uria mekuona tuikirie ringi ndiracokereria tucemanie metha-ini ya mathako. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona
uchukue simu juu ya fare. Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report sahi kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Na rĩu nĩ kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo citũ tũmenye na kuo gũkũhanaga atĩa arĩa mathũkũmaga makĩhũthĩra mathako matinda magĩka atĩa. Twambie na gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ligi nene ya Kenya ya FKFPL ĩkorirwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa iharo citiganĩte, mbĩtĩka citiganĩte cigĩtukũranwo na kĩrabu gĩa KCB nĩ makorirwo magĩconorithio na gũkarangwo wega thĩinĩ wa mbĩtĩka yao ya mbere nĩ Endi ya Cukari Anzoia Sugar. Mbĩtĩka ĩno na KCB mauma na mwĩhoko wa kũnyihanyihia ũtiganu wa point na atongoria Gor Mahia. Mbĩtĩka-inĩ ingĩ Bidco United magũthire Shabana na bao 1 gwa kĩbũgũ. Talanta makarangwo nĩ Kariobangi Sharks na bao 3 kwa bao 1. Nao Ulinzi kana Arangeri matamũrwo nĩ Posta Rangers atumia marũa na bao 2 hatarĩ macokio. Mechi tough sana. Hasa kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ilikuwa iko chini. So hiyo inakuja na mentality pia ya wachezaji. Zingine wanaona labda timu iko chini wana relax mind. So Zoia wametumia chance yao. Hiyo chance yao moja wametumia ndio make difference. So that's football. So tutajiri group tuone what's next after Christmas. We return all the glory to God because all the players from both teams tried their level best and no one is coming out injured. We came into the match knowing that we were facing a very strong side and we planned for them and we give all the glory also to the players for the performance that they executed this afternoon and we are happy for the 3 points. Tũgĩthiĩ na mbere timu cia Kenya no cirathiĩ na mbere cigĩkaga wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia beach volleyball kana mũbira wa moko wa kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria na ũrĩa rahanĩkĩra kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya gwetha tigiti wa gũthiĩ kũrĩa Paris nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia Olympics mwaka ũkĩte wa 2024. Kenya nĩ imwe ya timu iria ciranyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia kweherania hamwe na timu ingĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Ng'ang'a wa Nyokabi ena ndeto ĩno makĩria. Ngucanio ya mbere ĩrĩa gũkuruhanagia athaki akuma gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ Mercy Iminza na Charlene Shemberi mahotire Kazedele na Gnet Kameme akuma Burundi na seti igĩrĩ gwa gĩbũgũ cia pointi 19 kwa 21 na pointi 16 kwa 21. Mũnene wa arũme timu ya Kenya A ya athaki Elfas Makuto na Jairus Bet mahotirwo nĩ Rwanda B na seti 2 kwa 1. Gũkũ onayo ngucanio ya kerĩ timu ya Kenya B ĩkĩhotwo nĩ Rwanda A na seti 2 gwa gĩbũgũ. Venye wasichana wamecheza kwa hii timu yetu tuko na young players Charlene Sembeli na Mercy Iminza ambao hawajaicheza huu mchezo but kwa mara yao ya kwanza wametuonyesha kwamba wanaweza na ningependa sana federation wawape muda ili watrain pamoja na watazidi kuimarisha mchezo wao. Kũngĩ nĩ atĩ timu 26 cia airĩtu a thĩ wa mĩaka 18 kuma kaunti ya Nairobi nĩcio iranyita itemi ngucanio-inĩ cia Chairman's Cup na iria ciambĩrĩirio mũthĩ thukuru-inĩ wa Jamhuri. Na nĩ tuonete nĩ wega airĩtu makoragwo
makihota kurehwo hamwe nigetha onao tumekirire nigetha mahote tuhote gukorwo na talent cia iritu kuthie na mbere. Mwambĩrĩrio wa mbĩtĩka ici Charles Njoroge augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kwambia mbĩtĩka ici nĩ kũhe airĩtu anini mweke wa kuonania taranda ciao na arĩa kwa ihinda makoretwo matiganĩirio. Kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩrehe airĩtu aya hamwe nĩ gũkorwo airĩtu nĩ matiganĩirio. In fact gũkũ Kenya gwĩciria neno nĩyo tournament ya mbere gũkorwo airĩtu metĩtwo marĩka hatarĩ imwana. Ĩno nĩyo tournament ya mbere gũkorwo nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkorerere na nĩkĩo tũraiga nĩ wega nĩgetha tũgerie kũ-invest gwĩ ciana ici. Ngucanio ici igatirwo mũthenya wa rũciũ na kũrĩa mũhotani agatugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 gũkũ namba 2 na 3 magĩtugwo na ciringi 60 na 40 handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Haya, mũrĩre wa Kameme TV na kũrendi a kabira ka Ngeretha nĩ moĩ wega mũno makĩria gwakinya season ya Kirithimathi. Mũbira ũyũ ũkoragwo ũkĩnyita na njĩra nene mũno makĩria. Ũmũthĩ ũtukũ ona ciehanda thaa 5 Crystal Palace megũkorwo makĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa Brighton ũtukũ wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Selhurst Park kũrĩa mbĩtĩka ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakana mwaki na nĩ gũkiuga atĩ macambĩki a kabira ka magũrũ angĩkorwo ndũkĩrĩ wĩra rũciũ kwĩna mweke wa gũkorwo ũkĩonera ngucanio ĩyo. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mũno makĩria thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa Mutamburuko Wa Mohoro mũtongoretio nĩ Tito Waitito Mũthee kuma kũrĩa gĩta Bushi Toni wa Rwambũri ũgakiuga no ũrathiĩ na mbere na kwendia macogoyo makĩria nĩ ngĩoĩ rita kĩmusimu gĩkĩ we wĩ chonjo. Tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ũgĩe na hwainĩ mwega na Ngai akwende na ũgĩe na ũtukũ mwega na wĩroreri wa tabarĩra mwega. Ndĩrona nĩ DJ ũragĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene rĩakwa nĩ Kuria wa Gĩcimo tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca na tũgũteithanagia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na timu ya Chamo tukamacokeria ngatho. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akwende.